Anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yaani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Kwana atia mwiroreri wa Jos Kenya Official TV, ngehoka wĩ thayũ, thayũ wa Mwathani o harĩa ũrĩ. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno harĩa tũrakorwo tũgĩkũmenyithia mohoro mothe marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na nĩ atĩ ũgĩthiĩ mwena wa Facebook, maũndũ no magĩthiĩte na mbere na hashtag o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere no ya Justice for Jeff. Na ngũririkania atĩ mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso nĩ arakorirwo akĩaria na nenda cia mohoro, na ningĩ arakorwo akĩaria agĩtarĩria ũrĩa gwathire na mbere na kĩrĩa kĩrĩa ye mwene oĩ. No mwena wa Facebook nĩ atĩ Akenya aingĩ no magĩthiĩte na mbere kũria gĩtengo gĩa DCI kana ona kĩhonge gĩa DCI gũkorwo gĩkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, na atĩ kũmahakikicĩra atĩ no kĩrathiĩ na mbere gũthuthuria ũhoro ũyũ wa Jeff Mwathi. Nĩ atĩ Akenya aingĩ rĩu mwena ũcio no makoretwo makĩhoya update o ĩrĩa maretĩkia atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmahe matumaini kana ĩgĩkorwo ĩkĩmahe hope, ĩrĩa tũreta kwa lugha ya kimombo hope, atĩ nĩ kũrathiĩ na mbere o wega. Nĩ wega, mwĩroreri, ngorwo ngĩgũthomera comment cia arĩa makinyĩte mwena ũcio na magakorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, amu nĩ makoretwo makĩhoya mũno mũno mũno, makĩhoya atĩ thirikari no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũbuatĩrĩra maũndũ maya. Mũndũ ũgwĩtwo Wangunya S Mũriũ nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, "We need an official update from DCI, tujue tumefika wapi." Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Goodman Kindiki onake nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, "DCI should update us today." Hihi no ũririkane atĩ ngũririkania o rĩngĩ, mwĩroreri, atĩ ũhoro ũyũ kana wa ũhoro ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi no ũthiĩte na mbere kana nĩ woirwo nĩ ma DCI na makiuga atĩ no mara, nĩ magũkorwo magĩthuthuria gũkinyĩte kũ na maũndũ maya mathiĩte atĩa. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa comment section, ũkĩnjĩre onawe hihi mwĩhoko waku ũkinyĩte kũ, hihi nĩ ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhoka atĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi no gĩgũkorwo gĩkĩonekana. Ndigĩra comment yaku thĩinĩ wa comment section, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.